Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na Haruna Ake mwena wa mung'ethaniro manyitanire na etikia kanitha-ini wa Salvation na mwena wa Karen kuria ahũthĩrire mweke ũyũ gũteanĩria mĩario ya mũnini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki muthenya wa ira ũrĩa ũramũthingatire gũtiganĩria mwena wa mung'ethaniro na kuingira thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo waache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing, I'm saying God willing, Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. Muthenya wa ira arĩ igongona-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos. Kindiki aragwetire Kalonzo ta mũtongoria mũrũngĩrĩru ũtongoria-inĩ wake na agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutithania wĩra na thirikari ĩndĩ atongoria ta Gachagua. Mimi na ule jamaa wa shares wa Kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? Ni nani anakaa kwa heshima na Kalonzo kuliko mwingine? Ni mimi ama ni mtu ya Kisirani? Ni mimi ama ni mtu ya ukabila? Nĩ mũrũgamo ũyũ Kalonzo ateanĩire akiuga ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ũrĩa akoretwo hinyĩrĩirie a Kenya. I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo nĩ ateanĩirie mĩbango ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ atongoria a Kenya Kwanza ya kũnyitĩrĩra ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Akiuga makoretwo makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ wa bũrũri kũgeria kwĩyendithĩrĩria kũrĩ a Kenya ũndũ ũrĩa naguo ũtegũkinyanĩra. Kwenda na taxpayers money kuonga wananchi, and then what do you after that? After mtu anapata shilingi 200, wengine wamekuja na usiku wamelela kule 200. It is not under hata afadhali CDF, it was something you can explain, or GAF ile akina mama, something you can understand. Huyu ni mnyama ina gani huyu? Lakini ile pesa yote imeokotwa kuliko ikuja hapa Kirinyaga imalize barabara. Isaidie wakulima ya kahawa, isaidie wakulima ya mchele. Hiyo pesa yote imesanywa kupitia National Intelligence Service, imepatiwa hii jamaa ya Soprano. Anatembea na ndege mbili, moja hako ndani, ingine imejaa pesa ya kuenda kuhonga akina mama na vijana. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mũtongoria wa PLP Martha Karũa matinda kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mahinyĩrĩirie matirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũgayũkanio na mĩthingio yothe hĩndĩ megũthiĩ na mbere kũnyitana nginya makaiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Koguo ngũmũria twĩkare na ũrũmwe, tũthiĩ na mbere twĩna ũrũmwe na kampeni citũ ikorwo cia thayũ, na twoka kanitha-inĩ tũgakorwo na thayũ ũcio, tũgakorwo na kwendana. Riu mambunge aya murorete piu mukona handu ha mutugirire barabara na mai mwathie kwa Ruto mwanengerwo noe muturehere turi ona ngoro nginya mukirehe mboco ri mutikirehere irahea Kũringana na atongoria ya thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũmagayũkania kwa ihinda iraya, ĩndĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitana kuona ũrũmwe wao nĩguo hinya wao makĩria harĩ kũng'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.